they can be able to attain and to walk the journey with your users, employees. The three that I have started with, organization payments are still going on. So those are some of the examples. Good evening. Na he customer wiki rathi na mbere thini wa wiki no na tuga celebrate muno makiria tukima celebrate tukio ikitigito ta Wilson Homes tulika nigia ginya grant aria monire wigirereki witu na mayo kama ki invest na ithu ndire kwina magongona tamaya ni makoragwo mega tondu nitugwikira kio ithuĩ nĩ ũndũ wa kuoneka atĩ nĩ ũrarũmbũiya customers aku ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ona tũgĩthiĩ na mbere wega kũrũmbũiya customers aitũ, magongona ta maya nĩ mega gũkoragwo magĩkwo ihinda kwa mahinda, ona nĩguo nginya arĩa angĩ me thutha witũ matanaheo ngerenwa mũthenya wa ũmũthĩ mamenye atĩ mena wĩra wa kũruta nao nĩguo mekĩre kĩo na matungatage customers ao kũringana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke tuge nĩnteithagia kĩndũ kĩa mbere kũikia kũruta as a company. You float yourself outside there. Na nĩ hakoragwo na voting ciĩkagwo. Ithuĩ no thimũ tũrakĩhũrĩirwo na twĩrwo nĩ twacagũrwo na nĩ tũrakeneire mũno ũhoro ũcio. Na mũno tuge nĩ tũkĩrĩire mũno ũhoro wa social media and social media networking. To attain and to walk the journey with your